Thibitari uyu wa Shepherd uria wi muciini wa Narok marigitari na atungati a arwaru maramba kwigitira mbere ya kwambia kwamukira arwaru. Ni ndahota guthoma maundu maingi onanie kumana na training ino, na pia ni tukuhota guteithia andu aingi of which ni guteithia ku reduce the cases. Uria tungira andu aria mena ku mucie ni maundu maria marerwo marumirire, oko ni kwioga moko marumirire, onoko mundu ni na sanitizer no ahuthire thabuni wega na thabuni eoge ni undu wa kugiriria murimu uyu gutamba gatagati ka andu. Na niguo gutigirira ni maratauka uria magiriire kwimenyerera, mari hamwe maramba guthomithio uria makwihumba matonyo ma wira, kuhumbira maniuru o undu umwe na gwithamba moko ta uria thirikari yendekithitie. O uria andu matena disability mararorwo, acio mena disability ona marorwo ro uguo, oko ni mundu tangihota kwiogia moko, hihi no makona andu hakuhi muno marahota kumarora, makagiriria andu aingi ringi kumakuhiriria na makahota guthambio moko maita maingi uria kwahotekeka. Oho ni mabundithitio uria magiriire gwithamba moko na mithemba itiganite ya thabuni, kuona mari atungati a arwaru mabatie kuhuthira thabuni utangithukira murwaru o wothe na njira o yothe. Some of the products iria irahuthirwo gutukania mitukanio iyo ingi ni harmful kuri ngothi, koguo tungimera marumirire uria marerwo okorwo ti alcohol na glycerin mundu no ahuthire tu thabuni na mai, to nginya ahuthire nyamu citukanitio na indo ringi ni harmful akihenio ni sanitizer ya kwigiriria. Arigitani aya no moriti ya Kenya gwetha utungata wa urigiti thibitari-ini iria ciri gukuhi nao niguo gwithemaga guthie ng'endo ndaya o gwikuruhania ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Windrose Wangui.